Makiuga maramũrirwo na kĩmenyano kaunti-inĩ ya Turkana na West Pokot arĩa mataiganĩire na arĩa mamũrĩtwo meranĩire kũrũgamia mĩhang'o ya kwĩhĩtithio kwa MCA aya angĩkorwo matigũthikĩrĩrio. Tumewekwa kwa gazeti na sasa majina ingine imekuja. Wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo MCA mbunge cia kaunti ciothe mabangĩte gũkehĩtithio, no marĩtwa ma MCA kwamũrwo kaunti-inĩ imwe nĩ marehete ndũgamano. Hiyo majina ilienda IBC, mukaweka kwa Kenya Gazette kama majina yetu. Mbona sasa imefika tena mmebadilisha? Mimi nataka kumuuliza tu Chebukati na party yetu ODM, hiyo ni haki kweli? Na tunataka slots ya ODM party. Mumetunyanyasa. Party zingine zimepata watu wachache, nominated wamekuwa wengi. Kaunti-inĩ ya West Pokot arĩa meyumĩrĩtie gũtetia MCA arĩa mamũrĩtwo maugĩte arĩa marutĩire ciama wĩra mũingĩ wa kambĩini matigĩtwo nja na ciĩranĩro nyingĩ igateanĩrio ithenya-inĩ rĩa andũ matoĩkaine. Kuna wakati tulikuwa na haya macomplain, kuna wakati watu walikuja hapa na tukawaambia jambo hili, na tunaomba hata gavana wetu apate kusikia ya kwamba sisi Waislamu wa West Pokot hatuna representative yoyote anayewakilisha Waislamu, awe mama ama kijana ama mzee. Tunaletewa jina ya mtu kutoka sehemu ambayo hatujui, tunashindwa inakuwaje, kwa nini inafanyika jambo kama hili? Kwa hiyo mi naomba IBC na viongozi wa chama kwa jumla ya UDA, tunaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu hii ni nafasi ya Waislamu, tunaomba tupewe hii nafasi. Atongoria aya maugĩte iturwa icio ciatigĩirwo andũ arĩa maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria hinyĩrĩrĩku kaunti-inĩ ya West Pokot na rĩu maroria ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kũingĩrĩra nĩguo mone kĩhoto. Na ninajua huyu Atute tangu azaliwe mpaka leo, na tukasikia yeye alikuwa amepewa nafasi hii kwa masikitiko ya ajabu sana. Tujui ile formula huyo jamaa alitumia, mpaka inasemekana mtu ambaye ameteuliwa badili yake hata hatumjui. Huyo kijana apewe hiyo nafasi. Kwanza yeye ni minority, pili yeye ni mzaliwa wa hapa, ingawaje yeye ni Msomali lakini mzaliwa wa sehemu hii. Kwa hivyo sisi Waislamu tunasema huyo kijana apewe hiyo nafasi. Hatukubaliani na mtu mwingine apewe hiyo nafasi. Kaunti-inĩ ya Turkana mateta no ta macio. Lakini Mungu akasaidia tukapitisha wale watu, sheria katiba ilikuwa inasemekana mkipitisha MCAs wanne mtapatiwa nomination wawili. Tumeshangaa saa hizi sisi tukao mama wa Turkana West hakuna hata mmoja tumepatiwa. Sisi wenye ambaye ni wanyonge, wenye hatuna mandugu kwa IBC, wenye hatuna viongozi huku mbele wenye watatusaidia kwa chama, na ana atatusaidia. Gikundi kĩa aikari kĩhĩtĩte gũkarũgamia mĩhang'o ya kwĩhĩtithia MCA mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, makiuga aingĩ a arĩa mamũrĩtwo matiumĩte kaunti-inĩ ya Turkana. Na tunasimamisha hii nomination ya hapa, wale nomination hii bunge hii tarehe 22 sijui ama 20 tutakufa hapa hivi. Nomination yote ataingia kwa hiyo bunge kwa Rosavi, mpaka nomination ifanye kwa haki, kwa UDA, kwa Jubilee, kwa ODM ifanye kwa haki. Asanteni. Sisi tukiwa mama wa Turkana West tumenyanyaswa ya kutosha. Siku hizi nomination imekuwa haiendi kwa wenye wamepigania chama, inaenda kwa ma girlfriends. Kaunti ya Turkana ĩrĩ na MCA 30 wa gũthurwo na 12 nĩo magĩrĩirwo nĩ kwamũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa gĩa speaker wa mbunge ya kaunti ya Kajiado kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atatũ, ĩndĩ ũng'ethanĩri mũnene wonekanĩte gatagatĩ ka mũhũranĩri gĩturwa kĩu na ngwatanĩro ya Azimio Coin Lompo na mũhũranĩri wa gĩturwa na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Justus Ngusur. Kũringana na atongoria a ngwatanĩro icio cierĩ, nĩ marĩ na mwĩhoko nĩo magakorwo makĩiyũkia ũhotani wa gĩturwa kĩu thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩgatabanio wa gatatũ kiumia tũrorete. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Johnson Osoi akĩrĩkĩrĩria tamu ciake igĩrĩ cia ũtongoria ta spika wa bunge ya kaunti ya Kajiado, gĩturwa kĩu rĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atatũ arĩa makoretwo magĩtabania kambĩini cia kwĩyendia mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio wa gatatũ kiumia tũrorete. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩrĩ na MCA athure aingĩ amu ĩrĩ na 13 harĩ 25 yendekithĩtie Justus Gusuri ũrĩa ũrarĩ MCA kwa ihinda rĩa tamu igĩrĩ, kũrĩa oho anakorwo mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ĩyo. Of course, having been a member of this assembly for 10 years with a lot of experience, having been a minority leader in the first term and of course the chair of Peak Park, having also been a board member of the County Service Board, and I'm sure Wednesday tutashinda hii kiti. Kũringana na atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ marĩ na mwĩhoko Gusur nĩwe ũkaiyũkia ũtongoria amu nĩ arĩ na ũmenyo wa ũtongoria wa thirikari ya kaunti na oho nĩ marĩ na namba cia kũigana kũmũthura. Mikakati ĩrĩa tũkoretwo tũgĩkĩra nĩ tũkoretwo tũgĩka lobbying njega, siasa nĩ tũhũrĩte wega grassroots, candidate witũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa kũrĩa mashinani na gũkinyĩria gũkũ nginya ambunge arĩa othe macagũrĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ metĩkĩrĩte atĩ ũyũ nĩwe tũgũtwara mbere. Na speaker ndio mdosi wetu pande ya legislation, na sisi kama MCAs tunataka tukuwe na mdosi ambaye anaweza tusikiza na anaweza tupitishia agenda zetu kama viongozi. Kwa hivyo sisi tunashikilia ndugu yetu na tuko na uhakika tutakuwa na ushindi kuja hii Wednesday ya tarehe 21. Nayo ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yendekithĩtie wakiri Coin Lompo ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra wa ũwakiri kwa ihinda rĩa mĩaka 16 na kũringana nake nĩ atabanĩtie kambĩini cia kũigana kũrĩ MCA a mĩena yothe. Nimetafuta kura kwa pande zote wa kisiasa na niko na imani kwamba kufikia wakati huo bado naendelea kutafuta kura. Niko na imani kwamba Mungu akitujalia nitapata hii nafasi ya kuwa speaker wa Kajiado County Assembly. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maugĩte Lompo nĩwe wĩna ũhoti wa gũtungata ta spika wa kerĩ wa kaunti ĩyo amu nĩ ataũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ watho. Tuko na numbers kabisa kama upande wa Azimio na tunatafuta hata marafiki, tutaongea na tutaweka maombi. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tunajua sisi kama wabunge tayari kiti tumechukua tayari. As we don't want to work hard, we work smart. So in short, we have numbers. And Papa will be the next speaker of Kajiado County. And the reason as to why we have decided to pick Papa is because of the experience. He's been a lawyer for many years. He has papers. He's eloquent. He's smart. And he's a guy with confidence. Na kuo kaunti-inĩ ya Migori mĩhang'o ya kũharĩria igongona rĩa kwĩhĩtithia MCA a kaunti ĩyo tarĩki 21 mweri ũyũ nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa thutha wa igongona rĩu MCA aya magathura spika wa bunge ya kaunti ĩyo na nĩ gĩturwa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri erĩ arĩa nĩ Martin Owiyand na Charles Owino. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ene ngari cia matatũ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manĩrĩire kwambatĩria thogora wa ũkui na gĩcunjĩ kĩa 30% makiuga nĩ kumana na wongerereku wa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Ene ngari ici maugĩte maga gwĩka ũguo megũthiĩ hathara amu ngari imwe no irarĩhĩrwo ngombo nĩguo gũkorwo igĩkua. Macemandia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Arĩa mabũthagĩra ngari cia Thika kũthiĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ rĩu nĩ mekũrikarikia guoko mũbuko amu marĩbi icukĩro-inĩ nyingĩ nĩ mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 30%. Onokorwo maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ na bei nene, tũtikuongerera gacunjĩ kanene, tũkuongerera gacunjĩ ka 30 tu harĩ igana. Kwoguo kuma Thika ũthiĩ Nairobi bathi tuongerera irĩhio ciringi 80 kinya ciringi 100, nacio matatũ irĩhie ciringi 130 kuma Nairobi gũthiĩ kuma Thika gũthiĩ Nairobi. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ ene matatũ Thika maugĩte thogora ũyũ wongereirwo kumana na kwambatĩra kwa thogora wa maguta marĩa mongereirwo na ciringi 20 igũrũ na rĩu rita ya betũrũ nĩ ciringi 179 nayo ndithũrũ rita ĩmwe ĩkauma ciringi 165. Tũngĩũria arĩa tũkuaga athii arĩa tũkuaga na tũhete gĩtĩo mũno onao metĩkĩre kuona atĩ ti kũmakuithia tũramakuithia mũrigo wa kũmongerera fare, nĩ tũnyitanĩrĩre tũthayanĩrĩre nĩguo tũhote gũkorwo twĩ barabara na tũmaheage service ĩrĩa tũmaheaga. Rĩu mbathi iria irakuaga kuma Thika taũni kũthiĩ Nairobi na ciringi 50 iria irĩhagia gatagatĩ-inĩ ga ciringi 80 nginya 100, nacio ngari nini kana Nissan iria irĩhagia ciringi 130 kuma ciringi 100 iria irarĩhagia bau kabere. Na nĩ tũkũria customer aitũ mo marore ũrĩa economy ihana na mamenye atĩ thĩna ũyũ ti wa thirikari, nĩ thĩna wĩ thĩ ng'ima, Na nikio thirikari itongoretio ni mugathe Ruto irongereire irarutire subsidy irarihwo na ithuĩ nĩ tũramĩ support tondu ningĩ tũtikwenda bũrũri ningĩ ũtuĩke nĩ ũharire atĩ nĩgetha bei ya maguta ĩthiĩ thĩ. Gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa ũkuui kĩrĩa kĩongereirwo ene matatũ maugĩte ũyũ nĩ wonjoria o ta ũrĩa ũngĩ, na mangĩaga gwĩka ũguo ngari ciao nĩ ikũremwo nĩ kũthiĩ na mbere na gũkua athii amu nyingĩ ciacio irĩ na mathirĩ. Tukona ona tukĩiguagĩra andũ arĩa tũkuaga na Kenya arĩa marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kuongererwo kwa maguta, tũtingĩhota kũũmĩrĩria tondũ tũngĩũmĩrĩria nĩ ngari citũ cikwehera barabara na iria cikorwo tũkorwo tũkombithĩtio nĩ bengi tũremwo nĩ kũrĩha marũni. Morĩtie arĩa marĩ na ngari kĩũmbe na marĩ ũritũ wa kũgũra maguta na thogora ũcio metĩkĩre kũbũra njeki ngari cia mũingĩ na nĩ mekũheo ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Arũmĩrĩri a kanitha wa St Philip's ACK na Rumoru nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũririkana Queen Elizabeth wa kerĩ. Igongona rĩrĩ rĩratongoririo nĩ Brigadier Ronnie Westman akĩrũgamĩrĩra barũthi wa Ngeretha na ugĩte mũtũrĩre wa Queen kũgerera wathani wake nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre ya aingĩ. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya kuona kanitha ũyũ nĩ gatagatĩ-inĩ ga kanitha iria Queen Elizabeth wa kerĩ atungatĩire mbere atuĩkĩte Queen. So we're all here to give thanks and remember the life of Her Majesty Queen Elizabeth II, and I'm sure that members of the royal family would be deeply touched that so many have gathered here today for this special service. Her Majesty's life was an inspiration and example to so many, and today I would like to look at where she gathered her own strength and inspiration. Meharĩrĩria ma mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ no marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa ũthamaki wa Windsor Castle kũrĩa agathikwo. Elizabeth wa kerĩ agathikwo tũburi-inĩ tũrĩa tũrĩ mũciĩ-inĩ ũcio kũrĩa ithe King George wa gatandatũ athikirwo hamwe na mũthuri wake Prince Philip. Mũingĩ wa Ngeretha no ũrathiĩ na mbere kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ Queen mwena wa Westminster kũrĩa mwĩrĩ wake ũigĩtwo. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thutha wa thikũ 10 cia gũcakaya bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Queen Elizabeth wa kerĩ agathikwo mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete tũburi-inĩ tũrĩa tũrĩ mũciĩ wa athamaki wa Windsor Castle mwena wa Berkshire. Queen Elizabeth agathikwo harĩa mũthuri wake Prince Philip athikirwo mwaka mũhĩtũku, ithe King George wa gatandatũ na mwarĩ wa nyina Princess Margaret. Mũingĩ wa Ngeretha no ũraheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ Queen, andũ makĩara raini kwa makĩria ma mathaa 10 mangĩgakinya harĩa mwĩrĩ wa Queen ũigĩtwo. Felt compelled to be here, just had to be here. She served so faithfully for 70 years, and so having to stand in line in the queue for like the 14 hours, really not that much, you know, in comparison to what she did for us. Yeah. So, yeah. Meharĩrĩria ma mbirarũ mũciĩ-inĩ wa Windsor mathiĩte na mbere ũtukũ mũgima gũtigĩrĩra gĩtĩo kĩa mũthia kuma kũrĩ mbirarũ nĩ kĩagĩrĩra ũũ wega. Magana ma mbirarũ mekĩrĩte nguo ciao cia rangi mũtune mathoithĩte thĩinĩ na nja wa Windsor Castle, naguo mũingĩ ũkĩrorera ũrĩa igongona rĩa kumagaria Queen Elizabeth rĩgatabanio. Thought it was a great opportunity to actually see some of the pageantry that was going on and to, I know the Queen's not here, but to say goodbye because I won't be here for the real thing. But yeah, I can't come on Monday, so this is the next best thing. It was beautiful to see it in the dark, hear it, the drums, they go right through you. It's quite emotional. Igongona rĩa mathiko ma Queen rĩgakorwo igongona rĩrĩa inene mũno rĩterĩgĩte kuonekana ica ikuhĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa London. Itĩo cia mũico kuma kũrĩ mũingĩ igatirihwo Jumatatũ rũcinĩ, na thutha ũcio mwĩrĩ wa Queen Elizabeth ũgakuo na ngari ya mwanya ya mbirarũ na gũtwarwo kanitha-inĩ wa Westminster Abbey kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgatabanio kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Kanitha-inĩ ũyũ wa Westminster Abbey nĩkuo Queen Elizabeth aigĩrĩirwo thũmbĩ ya ũthamaki mĩaka 70 mĩhĩtũku. Mũtongoro wa mbarathi cia makiri ma mbirarũ iria igakorwo ciumagarĩtie mwĩrĩ wa Queen ikarũmĩrĩrwo nĩ King Charles wa gatatũ hamwe na bamĩrĩ ya nyũmba ya mũthamaki erekeire mwena wa Hyde Park Corner kũrĩa mĩcinga ĩkarathũkio na ngengere ya mbunge ya Ngeretha kũhũrwo o ndagĩka gũcakaya Queen. Thutha ũcio mũthavara wa Queen ũkerekera Windsor Castle na igongona rĩngĩ rĩa kuo rĩtabanio kanitha-inĩ wa St George's, na thutha ũcio mathiko ma Queen Elizabeth marũmĩrĩre o kũu Windsor Castle. Atongoria a mabũrũri matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kuoha thabarĩ ya Ngeretha. Atongoria a mabũrũri matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kuoha thabarĩ ya Ngeretha. Mũthamaki Charles wa gatatũ agacemania na atongoria acio mũthenya wa rũciũ mbere ya mathiko matabanĩtio. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ambunge na maseneta a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ marĩ na mũthenya wa kerĩ wa kĩgomano gĩa kwarĩra mũtaratara wa wathani bũrũri-inĩ na mbunge-inĩ, na rĩu marĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya kũhinga mũcemanio ũyũ. President William Ruto arĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ na nĩ arakoretwo athathaũra mamwe ma marĩa makwarĩrĩrio ũmũthĩ, marĩa nĩ hamwe na gũcirĩrĩra iturwa iria marongoreirie kũiyũkia mbunge-inĩ. Julius Kareithi wa Mũnene arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie hihi ngwatanĩro ĩno ĩkinyĩtie kũ mĩtaratara. Nĩ thengio mũno Njambi wa Njaũ no toguo wa kĩgweta niĩ ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ gũkũ mwena wa Naivasha, na toguo wa kiuga nĩ atĩ kĩgomano nĩ kĩgomano kĩa ambunge oro hamwe na maseneta rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na kahinda gatathiangĩte nĩ magĩkorwo makiuma mburiki na ihinda rĩrĩ macoka gũkorwo magĩcoka thĩinĩ wa hema ĩrĩa kũrĩa mararekereria mendekithia matiganĩte megemaine na mũtaratara wa mwathanĩre ũrĩa maratanya thĩinĩ wa mbunge cierĩ, mbunge ya Senate oro hamwe na mbunge ya bũrũri, na nĩ ikereka nĩ makorwo mainĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere rĩa ndereti ĩyo ĩrĩa ĩratongorio nĩ President William Ruto, na koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ o mwena kana o mũndũ arakĩrekereria mendekithia make megiĩ maũndũ matiganĩte marĩa President William Ruto mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo akĩrugũria kĩgomano gĩkĩ arakoretwo agĩkindĩra na njĩra ndiku totu gũkorwo magĩcirĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩeke thĩinĩ wa mbunge ya 13, mĩeke ĩyo nĩ mĩeke ta rĩngĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ, mũhiũria wa mũcarica, ũtongoria thĩinĩ wa kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge, na makĩria ona ningĩ thĩinĩ wa commission ya ũtungata wa mbunge. Nĩ mamwe ma maũndũ maingĩ mũno mũno marĩa magũkorwo makĩarĩrio to ũtongoria tu wa mbunge ici cierĩ. Nĩ ũkũririkana ona President William Ruto nĩ akoretwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ makĩria ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ ũigithia na ũhoro wĩgiĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa abangĩte gũkorwo akĩmiga thĩinĩ wa mũtaratara wake wa mwathanĩre gũtigĩrĩra atĩ manifesto yake kana kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo thĩinĩ wa bũrũri kũrĩ a Kenya nĩ gĩakinyanĩra na njĩra ĩgwete. Njambi no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a ambunge na maseneta arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa mũcemanio wa ũmũthĩ ũrĩa ũrorete kũinĩkĩra kana gũkorwo ũkĩinĩkĩra ihinda o rĩothe kana kĩndũ ta thaa kĩndũgũ cia mũthenya mũira makorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte marĩa ma gwaka bũrũri kiumia gĩũkĩte. Nĩngwenda twaranĩrie na mũmbunge wa Gatũndũ ya Kĩanda mweshimiwa korwo no ũgĩkuhĩrĩrie haha nĩ we gatagatĩ-inĩ ka arĩa marakĩnyita itemi thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere kana ũhoro wĩgiĩ gũgĩthũkia atongoria arĩa mũraigua no makorwo makĩmũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge cierĩ, na ngona ta onawe ta ũrĩ na kanya kau kana ta ũranyotera kanya kau gũkinyagia haha nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka kũrĩa thĩinĩ? Kũrĩa thĩinĩ tũkoretwo tũkĩarĩria maũndũ maingĩ. Ira nĩtũraragia ũhoro wa nyũmba kana kĩndũ kĩrĩa twĩtaga housing, na tũkwaria ũhoro wa housing gwaka nyũmba tukauga nigetha twake nyũmba rĩ, nyũmba ici twaka cigũteithia economy atĩa? Nyũmba ici tũgĩaka no nginya cikorwo tũragũra indo gũkũ locally nigetha mĩrango ĩrĩa tũrekĩra kũu tũgekĩra ĩrĩa ĩthondekeirwo gũkũ, nigetha tũthondeke andũ mawĩra na tũthondeke jua kali sector nigetha ĩkorwo ĩ revamped. Tukauga tũgũthondeka matirisha gũkũ, tũgũthondeka thimiti yumĩte gũkũ, tũkũhũthĩra mabati maumĩte gũkũ nigetha tũthondeke industry na tũthondeke mawĩra. Kuma hau nĩtwarĩtie ũhoro wĩgiĩ wĩigithia kana savings culture, na nĩkĩo tuma na andũ a NSSF magĩtwĩra ũrĩa tũrĩkaga bũrũri ũyũ nĩgetha twaiga kĩgĩna tũkahota kuoya kĩgĩna kĩu tũkaruta wĩra ũyũ wa gwaka tũgacoka tũgacokeria mũndũ ũrĩa kĩna maciaro. Twarĩtie ũhoro wa thibitarĩ, we nĩ ũramenya kũrĩa macinani thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene mũno nĩ atĩ tũtũraga maharambĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, tondũ mũndũ ũmwe angĩrwara ũguo hanini athiĩ thibitarĩ bili neneha nĩ gĩgakorwo kĩ kĩũndũ kĩnene mũno. Twarĩrie ũhoro wa NSSF, NHIF na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithia mwananchi wĩ kũrĩa thĩ. Koguo tũgakorwo tũkiuga ithuĩ twĩ wĩra ona arĩ Juma ithuĩ tũrokire gũkũ thaa 2 twanjĩrĩria wĩra. Ndaigua kwĩna andũ angĩ marauga mararia ũhoro wa ithurano icio nĩ ciathirire, tũkĩruta tũkĩanjĩrĩria kũruta wĩra. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ a Kenya Me moko-inĩ mega, tondũ nĩ twanjĩtie kũmarutĩra wĩra na tũgĩcoka mbunge kiumia gĩkĩ gĩgũka twarĩkia training, twathiĩ rĩu kũrĩkanĩra maũndũ marĩa mothe, nĩ twandĩka mĩtaratara, koguo twathiĩ gũtua ci bills iria tũgatwara floor-inĩ ya We harĩ gaturwa ũrakinyĩra? Tũtura nĩ tũingĩ twĩkuo, tondũ nĩtũretha itĩ cia committee ciothe na cia leadership. Kwĩna gĩtĩ kĩa majority leader, kwĩna gĩtĩ kĩa mũhiũria wa mũcarica, na nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa deputy wa mũhiũria wa mũcarica kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ gitũ, tondũ gũkũ nĩkuo tũkĩrĩ aingĩ, tũrĩ andũ a kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Koguo nĩ tũbangĩte maũndũ ma mũthemba ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda, no ningĩ nĩ democracy, koguo ũrĩa andũ mekuga maikia kura, manjikĩria kura nĩ wega, magĩaga kũnjikĩria no tũgũkiuga nĩ haleluya. Mũndũ ũrĩa ũgũthurwo onake no wa timu itũ na nĩ njũĩ nĩ megũtũrutĩra wĩra. Asante sana. Ũcio nĩ mũmbunge wa Gatundu ya Kĩanda, Gabriel Kagombe. Reke twarie na mũmbunge wa kũrĩa Manyata, onake aumĩte o kũrĩa mwena wa Embu, arĩ na mwĩrĩgĩrĩro wake wĩgĩmainie na atongoria arĩa magũikio gũkũ. Kinyagia rĩu harĩ na nganja ciĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka iburi rĩrĩ rĩa Kenya Kwanza thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mbere nĩ kuga thank you. Niĩ mbĩtagwo Gĩtonga Mũkũnji, mũmbunge wa Manyata constituency, na ũmũthĩ twĩ ava mũthenya wa kaĩrĩ na president wetu, na nĩ aronania ũrĩa arenda kũruta wĩra, nũndũ thaa ino nĩ tũraindwo vamwe na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nake, no kavota kũmwĩra maũndũ marĩa ũrenda gwĩka, but at the same time nĩ tũra take time gwĩka ĩrĩa ĩtagwa plan, the plan ya Kenya Kwanza, thirikari ya Kenya Kwanza, na ngwĩciria nĩ mwagweterwo imwe nĩ my colleague, but bado nĩ tũrauga ũhoro wa ũgoti atĩ thaa ino lazima tugerie ku make sure nĩ tuongerera tax net ĩrĩa ĩngĩvota gũkorwo ĩkĩthondeka maũndũ mama tũreka, nĩgetha tũtikathiĩ na mbere kũgĩa na thirĩ mũnene, na thirĩ ũrĩa ũtũmĩte Kenya thaa ino ĩkorwo ĩna 10 trillion debt kuma mwena wa nja, na tũgathondeka ũguo before tũkinyĩte ndetorĩ cia kũthura atongoria etu a kĩama, nigetha makĩtonya varĩa matonye mena agendas iria mese mathiĩte gũcukuma kũrĩa, nigetha tũbote gũkorwo twĩ in the same line. Asante sana, mheshimiwa. Reke twari na seneta wa kuria Nyandarua, tucoke twari na Karungo wa Thang'wa, tucoke tumenye rĩu tuinĩkĩrie, tucokie mwaro studio. Seneta Methu, matanya maku nĩ ihenya tondũ nĩ tũrahĩkwo studio, nĩ marĩkũ? Wa mbere niĩ njĩtagwo Methu, seneta wa kaunti ya Nyandarua, na nĩ ngwenda wa mbere kuga atĩ tondũ nĩ tuonete andũ makiuga atĩ andũ aitũ a Kenya Kwanza mokĩte Naivasha kũgayana itĩ. Ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ na nĩ hakuhĩ thaa 8, na hatirĩ handũ tũrĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kũgayana itĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩbango ĩrĩa president enayo, ĩrĩa angĩenda gũteithio gũthiĩ na mbere. Twarĩrĩria ũhoro wa gũthondeka universal health care, nĩgetha andũ aitũ tũmathondekere health yao. Twarie ũhoro wa manyũmba na ũhoro wa maũndũ marĩa agenda iria ciothe William Ruto enacio, iria angĩenda gũteithĩrĩrio nĩ mbunge, na nĩ twĩharĩrie mbunge ya reconvene legislative agenda ya William Ruto. Nĩ tũgũthiĩ tũmĩhĩtũkĩte na ihenya mũno harĩ maũndũ marĩa megũka Senate, harĩ marĩa megũthiĩ National Assembly, and we are very ready. Na ihenya mũno. Asante sana, mheshimiwa. Yes. Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, Yes. ũmũthĩ we nawe he kanyamũ ũrakinyĩra? Ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ona tũtirĩ tũrambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro wa itĩ icio, tũkwarĩrĩria mũico, twamba kũrĩkia kwarĩrĩria ũhoro wa mũingĩ na maũndũ marĩa twarĩrĩria mũno ta Senate. Nĩ gũkorwo atĩ twarĩrĩria ũhoro wa cooperatives, tondũ ũngĩririkana thĩinĩ wa constitution cooperatives are devolved. Ũguo nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa counties, na nĩkĩo twĩ haha ta senators, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩcokanĩrĩria andũ aitũ, tondũ andũ mangĩcokanĩrĩrio nĩguo tũkũhota gwetha thoko na nja, nĩguo tũkũhota gwetha ũnyitanĩri wao, nĩgetha mahote gũkorwo na igĩna cia kũrutithia biacara ciao wĩra, kũrutithia ũrĩmi wao wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ hustler nĩ akorwo na mbeca mũhuko. Koguo haha tũtirarĩrĩria itĩ, tũrĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ, tondũ no nginya gũgĩkorwo na house leadership, na niĩ nĩ ndethete gĩtĩ kĩa deputy speaker thĩinĩ wa Senate, no tũgĩkĩiguithanĩria ta kĩama. Ona haha hatirĩ mũndũ ũrarũa, tũgũkorwo tũkĩiguithanĩria tondũ nĩ tũramenya ithuothe twĩ nyũmba ĩmwe ya Kenya Kwanza. Asante sana. Ndatiga mheshimiwa nĩ gũkorwo hĩtĩtie mũno, gweta kaũndũ kanini tũhinge rĩu, tũcokie mwena ũrĩa ũngĩ. Thengiũ mũno. Njĩtagwo wa Mũmbi, Eric wa Mũmbi, mũmbunge wa Mathĩra kũrĩa Nyĩrĩ, na twĩ gũkũ Naivasha tũgĩcira. Nĩ tũcirĩte maũndũ maingĩ, na kuma o ira tũkoretwo tũgĩcira maũndũ ma wĩra. Tũtirĩ twakinya gũcira ũhoro wa itĩ, no maũndũ ma wĩra ũrĩa tũgwaka bũrũri ũyũ witũ. Tũtongoretio nĩ president witũ na deputy Rigathi wa Gachagua. Asante sana. Jambi ũguo nĩguo gũikaire, no nginya ingĩakĩambi na kwari na atongoria aya, kuona atĩ aingĩ ao mehingĩire thĩinĩ wa tent ĩrĩa kũrĩa maũndũ marakĩhanĩka na kũrĩa mĩtaratara ĩragĩthiĩ na mbere, na koguo nĩ magũkorwo matwandandũrĩra maũndũ manini marĩa magũkorwo makĩarĩria, na gũkinyagia thaa 9 hihi tũgũkorwo tũkĩheo ndũmĩrĩri ya hamwe kũmenya mwerekera ũrĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo ĩkĩoya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ marĩa mothe magũkorwo magĩcirĩrwo mothe marĩ metha-inĩ ya Inooro TV. Kwa ihinda rĩrĩ njokie mwaro kũrĩ we studio, Njambi. Thengio muno, mundu gwitwo Julius Kareithi wa Mũne kuma kuria mwena wa Naivasha. Nĩ riboti ĩyo na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria. Kuria career yaku na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu ni turakurio apply thiini wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia andu othe kwigwatira githomo gia kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Hihi no wende kwĩgĩra handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Muthara o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office number L20 kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nĩ tũtwaraga andũ o mũthenya kuona buroti hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Ũndũ ũrĩa ũmakagia aciari makĩria nĩ mũtũrĩre wa ciana ciao thutha wa kũrĩkia college. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ aingĩ ao macokaga kũrĩ aciari nĩ ũndũ wa mahũthĩro kana magatũra methaga mawĩra. Gũkũ Meru Institute of Business Studies tũheanaga kĩhonia. Gũkũ arutwo nĩ maharagĩrĩrio gwĩthũkũmĩra marĩ o college na makerũgamĩrĩra thutha wa kũgraduate. Intake ya September no ĩrathiĩ na mbere harĩ kothi ciothe cia KNEC cia business na technical campus-inĩ citũ ciothe. Meru Institute of Business Studies, turning skills and talents into wealth through problem solving. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000 ũrĩhe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment na no ũrute deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimweti Kirui. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Nahimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Rĩu no wĩgĩre rwĩmbo rũu rwĩta rũgambi rwa thimũ yaku. Hihinya star 811 star 277 hash star 811 star 277 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ makĩria ma 378 a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Garissa nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kaunti-inĩ 20. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Red Cross kaunti-inĩ ya Garissa Mohamed Dubo augĩte namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ĩyo yahota kuongerereka na njĩra nene mĩeri-inĩ tũrorete kumana na thĩna wa wagi wa mbura kwa ihinda rĩa mĩeri 5 rĩu. Thĩna ũyũ wa ng'aragu oho ũcũngĩrĩirie makiri ma mahiũ ma aikari aya makue tondũ gũtirĩ na maĩ na irio, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari makĩhoya thirikari ĩmateithĩrĩrie amu ũteithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ rũhonge rwa Red Cross ndũraigana. Naona hai ng'ombe anakufa wiki hii, baada ya kula baada yake anakufa hii, anabaki anjao 3. Mbuzi yangu anahama 180 wajea haba 6 anabaki tu. If this rain fails in the October, November and December, that means a total population of 420,000 will be affected. That forms half of the total population of Garissa County. And it really needs serious interventions. Some of the serious interventions the county will need is to upscale in terms of... Arĩithi na endia a mahiũ kaunti-inĩ ya Isiolo marateta nĩ gũtharara gwa thoko ya mahiũ rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria na kũritũhia mũtũrĩre. Marenda thirikari ĩmateithie na kũgũra mahiũ mao nĩguo kũmathaitĩra na kũmanyihĩria hathara. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Onjoria thoko-inĩ ya mahiũ taũni-inĩ ya Isiolo maugĩte thogora wa mahiũ na wagi wa agũri ũthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria rĩrĩ ng'aragu nayo ĩmakũrĩire maitho na makaga wĩki ũngĩ oro tiga kwĩrorera mahiũ mao magĩkua. Kumanagia na moritũ maya, mũigana wa agũri arĩa mekinyagia thoko-inĩ ĩno ũthiĩte na mbere na kũnyiha, agũri magĩthamĩra mĩena ĩngĩ ya bũrũri, gũkũ riboti ĩkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahiũ marĩa makoretwo makĩgũrwo kuma mwena ũcio wa Isiolo ikuagĩra njĩra itakinyĩtio kũrĩa iratwarwo, noguo gũcũngĩrĩria agũri hathara nene. Mali yetu nanunua anagonda kwa mkono wetu, hakuna makastoma ingine. Kama mimi nabeba wiki 2 wiki 3 amekufa. Hii nyasi tunanunua na pesa shilingi 400, mbuzi ukikula siku 2 sijui kama anatika tumbo anakufa peke yake. Ilikuwa tunakaa na mfugo vile mfugo naisha, hata watu naisha. Zamani tunasomesha watoto na hiyo watoto wamerudi nyumbani, wale wanunuaji wako hapa wamekusha. Kwa hivyo serikali kama hizo ziende kuja hapa Isiolo, hapa soko yetu atusaidie, wamama washikilie mkono, wapate usaidizi ya kutosha. Tungeomba serikali wasaidie mama wetu, kwa sababu mama wetu wameumia. Kuliko watu wananunua mifugo, hata afadhali angepatia pesa mama ajisaidie nao. Nasikia hiyo mama hata pesa ingekuwa, hata ingekuwa inasaidia mama, ingekuwa ni afadhali. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria a mahiũ Abdi Harake Fai augĩte kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mabataro maingĩ mangĩenda marũmbũiyo, noguo gũikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Isiolo hamwe na thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ na gũthugunda njĩra cia kũmahatũra kuma moritũ-inĩ macio, amu andũ aingĩ a kaunti ya Isiolo maroraga igũrũ ũrĩithia wa mahiũ. Binadamu hana ng'ombe, hana mbuzi, mali yote imekusha. Nyazi hata ile inakuja naye hapa watu wapati. Ukiona ng'ombe sasa hata watu wa Red Cross juzi walikuja kuchinjia watu mbuzi, hata hiyo sio chakula ile binadamu nakula. Kuna majina wana community inaandikwa juzi, na hiyo majina wale watu wako na mali ndio walipata hiyo pesa. Sasa sisi watu wa community ya Isiolo Isiolo North na Isiolo South tuko na shida sana. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA kaunti-inĩ ya Isiolo Omar Abdurahi augĩte ng'aragu ĩno ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ aingĩ na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩu, makĩria kumanagia na wagi wa mbura kwa ihinda inene. We were able to register the entire 51,000 households for upscalability purpose, but there's a number that is the targeted for cash transfers, and we are now doing what we call community validation. Yeah, livestock offtake for slaughter to needy households and vulnerable communities is a good intervention area. Augĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩgĩte gũtabanio wonanĩtie atĩ makĩria ma mĩciĩ 28,000 kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ irabatara ũteithio wa irio na mabataro mangĩ ma bata, ona gũtuĩka thĩna ũyũ waya gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. We are working closely and coordinating with the county government of Isiolo and His Excellency, among other agencies that work in this particular county, to actually intervene the situation, and there are around 15,000 persons that are currently on various types of cash transfer provided by different agencies and partners. Makiaria hĩndĩ ya icera thoko-inĩ ya mahiũ ya Isiolo, CEC wa ũrĩmi mahiũ na ũkũria wa thamaki kaunti-inĩ ya Isiolo Dr. Lawrence Mwongera hamwe na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ wa Rio Garma maugĩte matũra ma Oldonyiro, Kipsing, Sericho, Garbatura, Chari na Cherab nĩmo mahatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ thĩna ũcio. The livestock have nothing to eat, and the households which are being affected by this drought, which are in their in need of humanitarian assistance, there are 29,000 as of today, and that number is likely to increase if the situation does not change.